Muthenya wa ira ndirari kuria mwena wa Ngeca na turacemania na muthuri wetagwo wa Karo hari gu Heshima Butchery ngugeithie muno rucini ruru wa Karo na ni ngatho muno ni undu wa gututuga wega muno twina mutonyi muthenya wa ira we ndonire by the way ndekira ge t-shirt yoro uguo muno na goko uguo ni kwituka uguo ona no arigitwo ndinako ira niguo ira turare kuria twina mutonyi mwena wa Ngeca na gucokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme ni uguo thiete na mbere na gutunyitirira na gututhikiriria na gutwirorera rucini ruru turenda kuingira thiini wa direct ya rucini ruru na thiini wa direct itu ya Cararuku kamwira tuthiete kuraya muno ri he maundu meri haha tuona ngatheti-ini maundu ngwenda kwamba ku mention ngatheti ya Standard karatathi ka namba 2 ri aya ngatheti ya Standard karatathi ka namba 2 ri kana hihi ngatheti ya Standard hari uguo nitugukimiona kurane na ithurano kuria thukuru wa Moi Educational Center guku mucii wa Nairobi na Moi Educational Center guku mucii wa Nairobi ni marekire ithurano na ithurano icio cirakorirwo cigitafanio ni IEBC na he mwanake wi haha uretwo Mitch Odete ni aragithurirwo gukorwo ari president kuria ku thukuru ucio no nduria urangenia muno haha ni kuga atiriri no one contested Odete's win or accused anyone of meddling with IEBC servers. Jitaga reti no hena ni ukunda tofisha twi haha na thutha ucio Odete riria arerirwo akiheana victory speech yake ararira muno ni undu wa kuona the enormous task ya kirathi gia kanana na rauga ni gusabu andu othe na njira iria yagiriire nie nyite ngatheti no githome kaundu kauge hau namba 2 tukorwo no tuthome maundu maingi muno kuma gwi ciana cia 8 ngatheti ya ke haha uguo ndio kana hihi no korwo kimiona haha uguo ngatheti ya Standard karatathi ka namba 2 nayo ngatheti ya The Daily Nation karatathi ka na thutha 7 dead as rains pound the country na undu ucio no we haha karatathi ka mbere na karatathi ka na thutha thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation kiuria ni atiriri haha kwina andu mugwanja makuite ni undu wa gukorwo thiini wa kundu ngurani thiini wa bururi uyu thutha wa gukorwo kurite mbura nene muno kuria mwena wa Githumo he mundu murakuire ni undu wa flash floods na kuo mwena wa ngucira ni mwena wa Taita ona kuo ni kurakuire andu ange maiganona ni undu wa gukorwo ati kwina mbura nene muno irathie na mbere kura kwina mitino maingi muno thiini wa barabara irathie na mbere no riu reke twambe tucoke haria he mai tondu kwina mai maingi muno marakorwo guku ni mukuona ta tugukorwo riu twi mweri wa gatatu twina mai maingi muno mararaha bara nginya makoraga andu mweri wa kanana ni tugukorwo tugicomplain tutire na mai muno ona ndio wathi mweri wa kanana ni kuraihu muno tondu ni kurikana he muthenya twaragio horo wa gukorwo na solutions cia maundu maria turona gutiri ndu twikite ta ithui andu ciumbe thirikari cia county kana thirikari nene ya kugeria kugetha mai macio nigetha meke atia na ithui andu ciumbe no twike uguo no twenje smaller dams no tugure nyamu citagwo dam courses nigetha twike atia tuthondeke uguo gutiri tutiikite undu tocio koguo it's true mai ni maguka ni maguthie na muno mitino ni roneka ni muno tondu mbure ona utuika andu mahitia andu meteorological department ni makiete handu andu matametikagia ona moigire mbura ni kwanya mweri 28 ri ndori andu magiki make fun social media ini makiuga to bet kana ikoira betting to bet kana ikoira gutire mundu etikirie ku bet toigire either way you lose tondu ni tago gutos coin ni gukoira mweri 15 ona ni no njike oguo iyo ngirora ndu mararaniria na riu njui nyingi itikoretwo cina mai na ni mutino munene muno tondu njui icio ciuka na mai tariu no igwa kuruta Taveta mbura iria kuria kirima-ini koguo kuria uri gutire na mbura na rui rugoka rugukua andu ngwiciria ni wega thirikari na andu aria othe mena njira kumemerekia uhoro magerie kumemerekia uhoro andu makome very very careful rita riri ya mbura nigetha matigakorwo ni njui iria igujia gutherera rita riri nino no nyende kuga atiriri undu wa mbere he kindu gitagwo executive order. This is the time go expect a president wa Kenya Uhuru Kenyatta arute kindu gitagwo executive order ciana ciothe cia thukuru
cithi ciethe mĩtĩ ya kũhanda ta hĩndĩ ya Moi kũhandwo mĩtĩ no anyita gũkorwo na week of planting trees thikũ igĩrĩ twaga gũthiĩ thukuru rĩ ndũgũtũma kĩgeranio kĩu mũndũ agũre atirĩrĩ tambo tige ngũrie we Mwerekera ciana igĩtiga gũthiĩ thukuru nĩkĩ mangĩkĩhanda mĩtĩ yo break time kana ranji kana thaa 10 kana thaa iria ingĩ cio gũkorwo na national tree planting day national ĩkorwo holiday na ĩkorwo nĩ twendete holiday reke ti holiday ũguo rora kũndũ gũgwĩtwo Rwanda makoragwo na mũthenya wa gũkoragwo na national environment day ya kũhata na gũthambia na to make sure the whole country is clean no ndũĩ ndĩakagwo ta wakinĩ Kenya it's very simple that is nekuraura this water is going for without any help no together go contain kĩndũ gĩtagwo kĩndũ tũratinda tukiuga global warming nĩ ithuĩ tũrarehe global warming tũhande mĩtĩ no tuge nĩ national tree planting day na ũrĩa kũngĩtuĩka rĩ ĩkorwo prepared ũrĩa tu prepareaga national prayer day tũgathiĩ kũrĩa safari park that is not a prayer it's an eating morning no anyita so I'm just uraugire atiriri by the way that's not you cannot have prayers when you're eating on the table and you're praying no athie kundu kungi kundu kiria ruto araugire atiriri thini wa mwaka umwe marenda tukorwo tuhandite miti milioni 60 takuria mwena wa takuria bururi wa kiria wa India then how do you do it no niguo turageria ku discuss ha that's what I'm discussing now we should have one day to plant trees wakati wa Moi ulikuwa unapewa mti yako muti wako rio hare St George's Primary School Roiro kimuti ndikionaga hare wahandi muti ucio waku ndwagirwo kuma ukamake ni weka atia that is one two tokuga horo wa losing water nitugeretie gukona dikes gwaka damu na dikes nitugeretie kuhinga mai guthukia na kuhingiriria mai tuhuthire but mai maingi marathie tauni Nairobi magathi matuhitukite nikitungika just like it is done in other countries underground water reservoirs no the money we are using in Ruiru to make a dam is very important because now Ruiru has grown na tutkire na miti and what have you but how do we keep water for our resources no that now can go back to county government how do they handle water handling technique and then Ministry of Water what are they doing if they are Ministry of Water I remember Moya Kiuga water for every housing in the year 2000 it was 2000 that in 2000 every household will have water I remember that campaign ya Moi now it is 18 years and not every we are talking of the same thing when Kibaki came we said healthcare will be sufficient and every mother will be able to give birth safe 2015 I think 2015 how many mothers are dying riu ri eketorerie tobe torerie cia mai he ni undu uria ni njiguaga ngienda muno twaririe ni kindu gitagwo personal responsibility tondu ni turoraga tungirora maundu maya na njira ya iguru muno ri umarore kuma na iguru urorage atiriri tuge atiriri thirikari yagirire gwika ngwicie ni tugukorwo tuki lose idea ya nie na nie hakwa party ria njagire gukorwo ngiplay ri kana itemi ria njagire gukorwo nginyita ri ni itemi ririku twaririo horo wa mai ni kuraura thaa ici nigetha tutigakorwo tugi complain uguo rauga miaka 18 mo yaugire nigetha tutigakorwo tugi complain ningi na njugire mweri we 8 tondu nitutu atiriri nituge kure mweri we 3 mweri we 4 na mweri wa 5 tuge tuhuthire na mai macio na mweri ingi 3 ukinya mweri wa 4 tutigukorwo twina mai ringi kuma haha guthie na mbere ri mundu hake ri itemi riria agire kunyita thaa ici hindi no kuraura githemba giki ri nigetha turigiririe mai maya marathie magikaga atiri ni ririku ketombe twire andu mahure thimu turire thimu twaranirie namba ni kifugo mugwanja kifugo mugwanja inya kifugo igire 1 igire inya 5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3 5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 6 turenda kwanjiriria direct ino haha atiriri ni kuraura muno kwanja twina mai maingi muno thaa ici no thutha wa meri ingi iguka tutigukorwo twina mai nigetha tutigacokage o haria tugatindaga haria tari uria mushimi wa Kionia ugire gutinda tugithiururuka haha tagitaru ri nigetha tutige uguo ri tugwika atia na we haria uri ri itemi riria wagire gukorwo kinyitanire kumwathi
Nguheana mfano wa maĩ Nairobi na uhe rutha ndũmĩre mfano ũyũ. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, tondũ maĩ nĩ manyiha rĩ, nĩ gũkorwo na rationing. Gwatuĩka andũ mareheagwo maĩ thikũ cigana? Thikũ igĩrĩ. Ta mũno ũrĩa njikaraga tũheagwo maĩ Friday night na Juma. Na kiumia sometimes rũcinĩ mageka atĩa? Magathira. Na thutha wa mĩeri ĩna rĩ, ũkaigua andũ no marakara mũcemanio ũrĩa wa itũũra, no maranegena gũtirĩ na maĩ. Na maĩ nĩ marekire atĩa? Nĩ marokire weekend. Rĩu ngeciria atĩrĩrĩ, gwĩciria hau nĩho personal responsibility yũkaga. Maĩ nĩ manyihu ndaka-inĩ. Fact. Ndũngĩcenjia hau. Maĩ marĩa ũraheo nĩ maĩ ma mũthenya ũmwe. Rĩu njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo kũ-decide atĩrĩrĩ, wiki ĩmwe ndũmagĩra maĩ rita for argument's sake 5,000. Ndĩũria atĩ ndĩnaitangĩria ciringi 5,000. Rĩa rita 5,000. Rĩa rita 5,000. Nigetha njĩke atĩ njige maĩ nigetha mandindĩke kĩ? Tondũ thikũ icio igĩrĩ tũraheo maĩ rĩ, it's continuous. Yes. Mageka atĩa? Magakorwo me continuous. Koguo no njĩke atĩa? No save. Ũkona rĩu hau no personal responsibility yanjagia tondũ ũngĩtũra ũnegenaga gũtirĩ maĩ na nĩ ũĩ nĩ for the next 6 months nĩgũkorwo na rationing. You as an individual take personal responsibility. Handũ harĩa ngerekano nditũ bũrũri witũ nĩ gũtuĩka andũ arĩa mangĩhota ũguo example ĩyo ndĩraheana example ya meciria tu. Ti atĩ nĩguo andũ magĩrĩirwo gwĩka, nĩ meciria tu. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ gũtuĩka andũ arĩa aingĩ tarĩu Nairobi twĩna andũ milioni 4 population. Na andũ arĩa maikaraga kũndũ mangĩhota gũtega maĩ rĩ, matingĩkinya milioni 1. Which means 3/4 ya andũ maikara flats kana nyũmba cia gwĩka atĩa? Cia gũkomborithia iria nyitanĩte kĩmũtarĩ kĩ plot. Kũguo acio matingĩhota gwĩka atĩa gũtega maĩ because the only solution nĩ gũtega. There is no other thing. Nĩ kũmatega. Nĩkĩo ngũiguana na mũndũ gwĩtwara Ngaro atĩ ona yo thirikari rĩu nĩ yagĩrĩirwo kũingĩra in that nĩgetha ĩkorwo na bigger project ya gwĩka atĩa? Ya gũtega maĩ macio. Tondũ ũngĩthiĩ mũkuru kwa Njenga, Dandora, Kisama, Kawagoru ndete maĩ ona no magũthekere marakũrio tũrategera kĩrĩa rumu ĩrĩa itũ ĩrĩa tũkomborete. Which means hate nene mũno rĩa andũ rĩa thirikari no inyuĩ mwĩna kũu matũũra-inĩ you have no excuse. Andũ arĩa me matũũra-inĩ they have no excuse. Tondũ kũu no mũndũ no ake atĩa gwĩ kũndũ gwa gũtegera maĩ. Na gwĩ kambuni ciendagia dump courses na gwĩciona kwĩna NGO iteithagia andũ nĩgetha waheo dump course iyo maĩ macio no ũtegere handũ gĩthima gĩkuona lita 60,000 liters no ndũgĩgĩkavwo. He andũ arĩa makĩte manyũmba ma gũkomborithia na design iria ciakĩtwo na nyũmba icio nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia design icio nĩgetha tũkorwo tũkĩharvest maĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa tũraharvest thaa ici. No reke twambe tuoe thimũ. Kameme TV. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Good morning. Morning to you. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Niĩ njĩtagwo wa Ndũma. Kuma Kandara Mũrang'a. Okay. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ wa Ndũma. One. Kĩndũ kĩmwe tũhĩtĩtie nakĩo thĩinĩ wa maĩ tondũ Mũrang'a nĩ ndĩrona andũ nĩ makoragwo mahandĩte mĩtĩ wega. Maĩ maima igũrũ kuma kũrĩ mbura moka thĩ gũtirĩ mĩtaro twenjete ya gũcuria maĩ matigathiĩ direct rũĩ. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua wa Ndũma. Maĩ mathiaga o rũĩ direct. No korwo twakorwo na mĩtaro ya gũthiĩ hingĩte maĩ rĩ, maĩ mau magatuĩka nĩ mathiĩ rũĩ mothe rĩ, ona mbura yake nĩ matigagwo makĩnyunyua maikũrũkĩte na kĩanda na ngurumo-inĩ kũrĩa kwĩ maĩ o kahora. Ũguo kĩndũ kĩmwe twagĩte nĩ irrigation ya maĩ ya kũhinga maĩ matigathiage direct maĩ rũĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Aya, nĩ ngatho mũno wa Ndũma. Thĩna ũmwe. Aya, nĩ ngatho mũno wa Ndũma nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithia mũno andũ a Kandara. Ndũng'u tũkumie Jesũ Kristo. Agumio mũno kijana msafi ũhoro wa rũcinĩ. Tũtĩna ũru Kristo athane. Athane mũno. Ngoro-inĩ yaku na thĩ yothe ngetheria mwathi. Ndageithĩka. Ngetheria mũthuri ũcio ũngĩ wa Nasareth ririkana rĩtwa rĩake. Etagwo Ragaro. Wega mũno. Ragaro nĩ ngenaga nĩ Ragaro tondũ aragĩrĩria kĩboto gĩake. Ũmũthĩ ũkĩra ekĩrĩte ngũbia ya ndagĩtarĩ.
Iyo mundu ndagarora ndena maundu 40 ndena mbara ya bururi Ndung'u Kirinyaga no turazumbuka kaurete karithe gakogo ndirwa ndikaragiririe ndeto cia barabara cia Kirinyaga nundu ndirabura tongoria ma Kirinyaga nindire ndikaragiririe ndeto cia barabara ati ukerwo ndukaririe ndire ndikaragie ndeto cia barabara ona TV ndikaburage acha ndukia tongoria ma Kirinyaga andu ni marute wira na matigainegene Riu ndakigweta ndakiuria ndirakirwa riu ni nimbataraga maundu kwa thirikari ningabatara tongoria yanga marutaku ndakimwira ni sawa ningugitia ndeto cia kubura barabara nizo wandiraga andu ndeto cia barabara ndatigana nacio izio cietagwo riri macio ni maitho maciura matigana kumakie problem ni maraga ati ni marazukirio rito rya Kirinyaga mundu ni arute wira okorwo ndarenda agikorwo ni uraigua gitemwo hari uri mwathiri ikare design uri ategutemwo kijana msafi kijana msafi bururi ndũngĩcenjia ũngĩaga andũ ta inyuĩ maragia maũndũ na acio atongoria Kirinyaga tũmere thaa ici washindwe kabisa nĩtwamakomithia rĩtwa rĩa Jesu tondũ we wĩrutĩire ũgwete maũndũ marĩa marekĩka woi mwathani agũteithie na kũhinya magwete. Thank you so much. Wewe chenda na mimi wadala timwathi tukambũrithie mũno thiĩ na mbere kijana msafi wewe ngwenda gũtonya thĩinĩ wa Delta Ndung'u njuge atĩrĩrĩ tarĩu gũkinya tukoragwo na maĩ maingĩ mũno no kuna ihinda rĩrakinya tukaga maĩ na rĩu tũraroria ona mũndũ agũrĩte tarĩu makĩria niĩ ndĩraroria na ngũrĩte ta ngiri 20 maĩ gũkua nĩndĩrona kwĩna ihinda tũraga maĩ no tugerie kũhũthĩra atĩ tũrĩu tuge tũhũthĩre maĩ atuma ngiri 20 ũkona maĩ tacu nĩ mathio mĩthenya ĩthatũ no rĩu advantage ĩtarĩ tiũ twĩnayo gũkũ Kirinyaga nyamindi bakuwe na nyamindi ĩtĩbwaga rĩu kĩũria gĩtũteithia kaũndũ karĩa gĩtũteithia nĩ atongoria matuonie project cia maĩ ũrĩa tũngĩka ithuĩ ene tondũ kinya nĩtũrathũmbũka ithuĩ ene nĩ maĩ ma kũrĩma na nĩguo twendi kũrĩma wanyita ndĩrĩa akiuga atĩ magũrĩre andũ matangi no monie mangurubu kana andũ aya anini kũgũra matangi ma kwĩigĩra maĩ. Thank you Ndung'u. Thank you muno kijana msafi na ngwire na ngũmĩrĩrie muno ati otoguo mwathi arauga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ witũ ũngĩagĩra agĩkorwo andũ tawe twagĩte andũ tawe andũ mararia koguo ndũkamake ona hanini wethiĩ na mbere na kwaria nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũcenjie bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ngatho mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Haya tuwe thimũ ĩngĩ macho ya chura hayazui ng'ombe kunywa maji. Tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello. Halo bwana Muru. Eke monyero wa Mbarire na Ikuru kwa atia? Gũtirĩ na ũrĩmi ũcio ũrĩa barothi wa thayũ gũkũ Nakuru County. Twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ngai witũ nĩ mũtumia nĩ atuĩkĩte mbura gũkũ yurĩte ũtukũ mũgima yurĩte mbura njega rĩu nĩ gũtherurĩte kũruga. Igari na harĩa andũ maranyotete mũndũ wĩ handũ ha gũtegera maĩ rĩu maĩ nĩ mega gũkũ. Nĩguo nĩ ma. Ona ũngiuga ithuĩ maĩ tũthiĩ twakenyotoka nĩmo harĩ itangi ngũraga rĩ haha Kabatini Center inene mũno gwĩcia no itangi inene thĩinĩ wa Bahati sub-county ĩno yothe no nĩ rĩagire maĩ tondũ nĩ hacokire hakĩenjwo borehole haha nĩ county government ya Nakuru na wekĩenjwo anga utiri na thĩ ĩgĩcoka ĩkĩhũa maĩ rĩu niĩ no njũria atongoria gũkũ Nakuru matongoretio nĩ mheshimiwa witũ Kimani wa Ngũnjiri moke tũikare tũbange ũrĩa itangi rĩrĩ rĩkũgĩa maĩ tondũ ningĩ itangi rĩtarĩ maĩ nĩ wamenya nĩ gwatũka na rĩakĩtwo na mirioni nyingĩ o hĩndĩ ya mheshimiwa wa Mwere arĩ MP wa gũkũ Thubukia rĩu niĩ ngiuge ũguo nĩ gũkũbatara na nĩgetha tondũ maĩ nĩmo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa irio nĩmo matũhete thĩna na hihi andũ aingĩ ona waigua mbura ĩkiura matirĩ wa gwĩtegera maĩ njoke ngiuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ macambĩkĩtwo tũrutaga wĩra wa bata na njĩre mũndũ ũcio wa kũrĩa mwena wa Embu ndagatuĩke intimidated tondũ ti aingĩ mũno matũkenagĩra no nĩ tũrutaga wĩra mũga nĩgetha nĩũĩ nyoni ĩngiugĩrĩrio ũngĩruta mũgambo ugĩrĩria mũndũ witũ rĩ ona nyoni ĩrĩa kwendaga kũmba mwere-inĩ kũrĩa no amenya nĩyo mbũka. Very good. Nĩge ndagetigĩre nĩ aruta wĩra mwega na tũkĩmenya riboti ya kũu kũrĩa ũkĩhana ningĩ nĩ challenge kũrĩa atongoria nĩgetha makahota kũrehe maendeleo mashinani.
Thank you wona kaita murathi. Na wega witwa gwika wega muno. Ikara mitambo ire tuthie na mbere na kwaraniria Mwonyero wa Mbarire. Aya, kijana msafi ngwiciria ni urakeigua ndugakire. Nituthie na mbere na kwaraniria. Namba ni kibugu mugwanja inya kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja. Turaririo horo wigie mai kamugire tuthiete kwindereti ingi. Turaririo horo wigie mai. Personal responsibility na torio personal responsibility tukwenda tukimenya ona hori thirikari ya cia county na ona national government yo nayo ri ni itemi ririko ciagire gukorwo cikinyita nigetha tukorwo tutegutura twaragiriria kaundu kamwe gutinda tukihura nyororo kana gutinda tukithiururukania guku tari gitaruru ati tutire na mai landlords tugwika atia nigetha tutigirire atiriri tondu kwi nyumba taru kuria njikaraga nie ni ukuona kwaura he muberethi ukoragwo wi hari uguo kona-ini mai maura makoretwo drain pipe ukageka drain mai macio na ni mai fresh ugacoka kuona mai macio ni kwaraha mararaha magathii uguo makorira thi tugwika atia na landlords ni watho tukumekirira ikane kumariria wega ikane ati nomenya uria guthiaga ni ati mai macio moima iguru magikuruka thi magiro ko magithi underground reservoir na guku ni mafuroti makoragwo mekuo koguo matikona space ya mai macio kuria meguthie no anyita taru kuruta umoja manyumba makuhaniririe o ru handu ha makome na space nene ati mai macio moko uguo no mathie matikoragwo na nikyo marekagiriria one undu kungithi wa keri ni riri mai macio tondu amwe matumagira mabati tene matumagira asbestos ni ciagiririo tondu asbestos ni ciarehaga ni poisonous ni ciarehaga mirimu mingi muno no reasoning ati mai ma bura matire matapo na matitapagwo ni very wrong ni magiro gutapo na ni magiro gukomena reservoir thina ni makona enough land koguo no gukorwo nikyo gukwiraga maundu mamwe magiro gukorwo me paper-ini housing not to housing regulation ati nigetha ukorwo ugiaka nyumba no nginya wonanie infrastructures imwe netha wake nginya gwaku mucii ukona infrastructure imwe ya mbere ukorwo wina muthingi wa nyumba wa keri muthingi wa nyumba yothe ukorwo wina kioro ukorwo wina bara wake bara tiweterere thirikari gwakire na ukorwo wina mai water hakuiga mai tondu andu thiko icio ona thiko ici metagirira akagwake akambia riu kunegena aranegenia mundu gwitwo MCA oke athondeke bara ya kwao ti bara ya kwao arenda yake thondekwo yake yathondekwo uge MCA ni araruta wira koguo ri kwagirwo uko kwina infrastructure ya broad ikoragwo ni wake fara in fact ido cia mbere utaikirite nyumba ni guko kwina fara no gutikiritie kweli mundu eyakire fara ragaro ya gwaku no na kuma main road guka gwaku guti mundu ungi gwakira uteithie mburu ungi subdivide mugunda waku ri wagirirwo gwaka bara wagirirwo gwika siwa wagirirwo gwikira thitima wagirirwo gwikira uhoro cio wa mai integration ya mai kuma is a requirement na plot ici kiganio ri no mwakokorwo ngeithite commitment ni ugwika uguo uria twikite maundu uria twikaga we sheria ni itheru ni suggestion kuguo ona ona mundu arora plan icio ciothe ri akuiga gwika ici thigiti gwika icio ingira thie kuona mundu mageka atia mageka kaundu hamwe so what is saying magacoka riu guthi gwi politician amakire bara kioro gutire guku gutire ki riu makambia gucokia political responsibility na hendo ya responsibility yao no menya burogi akagicagi giaku ndwagirwo gukorwo wakite nyumba hatari mayo uthondekete mai no ndwagirwo gukorwo wakite nyumba hatari kioro as septic tank ndwagirwo gwaka nyumba hatari fara ya kuingira gwaku no kerigira no gekira gate before the house stands there have to be a fence and a gate riu nyumba irugamaga indo ici ciothe cikou no ithu twakaga atia nyumba na ya bate indo ici ne tukariria baadaye ruri ya thirikari haha ri tondu twakingirira horo wigi thirikari mai ni madivovirwo riu mai koragwo me ne responsibility kana ni itemi ya thirikari ici cia matura kana thirikari cia county ni tuonete andu amwe
ukona thirikari imwe cigikorwo cigithie kuheana matangi no igwa mundu gwitwo munyiri wa mbarire akiuga andu makorwo onokorwo ti kuheo mekuheo no andu makorwo makionererio uria magirire gukorwo magisave mae role ya county government ri kwaja twanjiririe hau ri role ya county government theini wa tono ni kuraura muno ri niki magirire gukorwo magika nigetha twanjiririe kumatindika meke uguo tha ici riu kuraura tha ici in a kiria kiundu bigger sense is strategy ni gukorwo na reservoirs na reservoirs ni kwenda kunyithania county cigano tariu ni ndangĩweta Thwake Dam to Thwake Dam ni nyonete report yayo Thwake Dam ri ingĩakwo muthi to ni haria Thwake yukite na Athi haria yukite rwi rwa Athi ni perennial no Thwake ni seasonal no ni thondeketwo planning yayo ithondeketwo ni kwa iguthondeka iria inene muno riguteithia Machakos na riguteithia Makueni na the lower side iria town iria cina muhuro na mai to ma kunywa tu ona my irrigation the project inene I think is about negotiate the last time down yari estimate we kono ya 30 billion shillings na 30 billion shillings ni besha igioneka ito ni ndu andu iko affect na economy ria ego thondeka mwena ucio ku county government magirwo kwanjia kuwiciria oguo no rumaitia maito of course MCAs ni mareci oria makugura ambulances ciake na tutire tuguku tu ati kolo rescue team wo ine tutige iwano ucio songo team ni aremirwo na ndingihota we tutige gwitu ati no tuhote kuruta mawira ma thirikari we can't nikio tukona thirikari nigetha ihote gwika ati gutwarithia maundu macio na mbere ngwigua ndo na makona muno gu congratulate mundu ucio we please I wish energy no amitumirire nigetha atumire nigetha mathii mathondeke policy cia ebu cia kuonania uria rui rwa marui maria mekunwa igwa he Nyamidi uria Nyamidi iguthondekwo dams nigetha yanjie guteithia andu number 2 on an immediate basis short term on a long term maje gwiciria what to do on a short term basis have maje gwiciria thirikari uria mangiteithia andu ku harvest mai in a smaller ways akone matangi maciri uria mangi subsidizewo matangi nigetha omucio ko ta gukura ndari ololoitiko sto ni kundu kumuri andu kuna matitagira thirikari omucio ni ritangiri ya ritangiri 10 na maranjirire ni turari horo cio tondu ni kuroiraga ni maranjirire ni matega mai macio na ni mathia nginya mbure wengi which means it's possible gukorwo andu mena mai ruthika cie gwiciria atiri wa konta kajiado kuria kumu muno ri ni ate mangihota guteithia arimi subsidize price ya matangi na no mari na kabushi ya matangi nigetha matangi marehwo na iko ni ha purchase nyamuri guarantee go ne thirikari maciro ya magiteithia andu acio no menya brother gitumi kia andu mathuranaga ki uri andu moaine tariu we ungienda guthurwo no me andu ungiuka guthurwo MCA ruiro ndaheana example ungithurwo ko haria hanyu tondu waciarirwo hau mathina maku ni uwi kuma waciarwo reason maundu mothe ni socio economic ni kuga atiriri mundu indaciarirwo guku na ni arereirwo guku gutire hindi angirwo mathina ma guku agithi guthurwo ri in fact no wiranaga tuturite twina mathina ma mai na ni njui tondu ndaciarirwo guku ndaingira ngeko uno na nikio andu mathuragwo kuma kuria mari na nikio ni itangithie ruguru ingithurwo ruiro tondu kuu ni ku mucie reason yakwa ni riri aiko maundu ni socio economic na thina ni mai it's very easy to handle this thondeka kindu gitagwo grufu nona grufu ici tugaga cia tumia na cia thuri those are the people kakuri angi grufu ici ri ajia grufu ya mai o grufu icio cia tumia twitaga grufu no ya tumia national league riu igiuka nginya thi itagwo maendeleo ya wanawake oka make sure through maendeleo ya wanawake initiative in your region todo it will handle most of the women and all women are coming from all homes where men are no anyita kuria thuri mari wajia grufu ici ri okauga o grufu mogihota guka na bia fulani. I'm giving an example. Taro grupu mogioka na 10,000 nene gumo no egera 100,000 no anyita
ngiri cigana rĩ nĩ tũkũgũra matangi 10 ĩthiĩ kwĩ andũ 10 then matangi ma 10 then the next lot rĩ ĩkagĩa in a way, you know, I'm trying to say social. Koguo ti structure gũtirĩ, you can use the available structure na structure ya maendeleo ya wanawake ndio the best structure tondũ athuri matirĩ structure ndotire rĩu unaona structure ĩyo no ĩtũme atumia aingĩ macoke maendeleo ya wanawake o mũndũ gĩcagi gwake kũgĩa itangi na gũtirĩ reke ndigakũhenia ndũngĩgũrĩra mũtumia itangi rĩthire ikare mũciĩ waneana itangi I'm very sure itangi rĩu nĩ rĩgwakĩrwo neana itangi tu nĩ rĩgwakĩrwo and you'll have sorted the issues. Ũndũ ũmwe nyonaga ta thĩna ũmwe nyonaga ta tũkoragwo naguo mũnene mũno nĩ thĩna wa kwĩbanga. Yes. Tukoraga maũndũ nĩ ta matũgwĩra hua twĩna ithurano nĩ ta twamenya rũciũ twĩna gĩthurano rĩu twanjĩrĩrie preparation ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩ thĩna ũrĩa nyonaga niĩ twĩna guo mũnene mũno nĩ tondũ na nĩ kugĩte harĩa kabere mwathi-inĩ atĩ andũ aya a ũrathi wa rĩera rĩ andũ a Kenya Meteorological Department rĩ in fact ugire mauga ũmũthĩ nĩ gũkura ukauga tũigĩrĩre mbeca tũigĩrĩre macio maheni thĩna witũ ũkoragwo nĩ kĩ nĩ atĩ nĩ technology tũhũthagĩra ya 1920 ati yani in fact ũngĩenda nĩ ũranjugaga ũngĩenda kũmenya kana ũmũthĩ nĩ gũkura thiĩ BBC ũrore tondũ andũ acio makwĩra ũmũthĩ ume na iburi mauma na iburi tondũ no kũriura nĩ makoragwo makĩmenya thina witũ ũkoragwo nĩ kĩ meteorological department tũkũmeteithĩrĩria atĩa ngwĩciria no lazy thinking ũndũ njĩtaga lazy thinking kĩndũ kĩu gĩa gũkorwo mũndũ ndaroya maũndũ me serious ndũrathiĩ wĩra ũkarute ũrathiĩ wĩra tondũ ũrarĩhwo mũcara na andũ aingĩ nĩguo hau nĩho thĩna tũkorwo naguo ũgakorwo na nĩkĩo na ũiguaga na tũkĩaria ũhoro wa andũ ta CS mathiaga wĩra tondũ mararĩhwo mũcara mũndũ arathiĩ hau nĩgetha arore kĩũndũ kĩrĩa gĩcenjia bũrũri-inĩ ũyũ turore na ũnjĩtĩkĩrie ndoreta rĩu ũhoro wa Kenyatta National Hospital. Kenyatta National Hospital rĩ nĩ kwa gwĩtuĩkire kũrĩ andũ kũrĩ atumia mararĩpwo magĩthiĩ kuongithia ciana. Ndagĩtarĩ warĩ haha agĩtũiguithia gũtingĩhoteka. In fact no kĩaria na mandagĩtarĩ igana ona magĩkwĩra mandagĩtarĩ magĩkwĩra gũtingĩhoteka. Tona ona list ya tuĩka ya andũ a mocarĩ rĩ no akiuga atĩrĩrĩ hena thĩna Kenyatta na thĩna ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũchunguzwo na ndagĩtarĩ wothe arĩ agakwĩra ũguo. Ngwendaga gũtũmĩra mũhano ũcio ngwĩre atĩrĩrĩ tũtiaikarire thĩ tũgĩciria thĩna ũrĩa warĩ kuo. In fact nobody did anything at all. Ona mbungera mathire kuo no gũthiĩ kũhũyũka no kũnegena magĩtiga ũhoro ũcio ũgĩtira rĩu kĩndũ gĩkĩ kĩroimbũkana nakĩo angĩikara hagĩkũrĩa tũtirĩ na mathaa rĩ no akũiguithia ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio atagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa kũbutwo wĩra nĩ ũndũ wa process iria ithiaga na mbere na araria as a profession ti to kwaria ũguo koguo kuna somebody kũu thĩinĩ wĩna kĩndũ kĩu gwĩtaga kĩ lazy thinking rĩu ũgakorwo na andũ a meteorological na agĩkorwo mena indo ciothe rĩ matiroera wĩra ũcio na matirona wĩra wĩna bata ũguo mũno nĩ ũrikana he mũndũ etagwo agĩtagwo Angata Ngwata Francis andũ nĩ metagĩra Ngwata Francis anga nĩ anoraga tondũ yarĩ perfect yarĩ event na nĩma nĩ ekaga atĩ ta rĩu rĩ ngena mũno ndiũĩ kana kĩrĩa smartphone no mena ĩkorwo na weather forecast na kwĩ andũ aingĩ matoĩ rĩu nĩ andũ aingĩ my friends aingĩ nĩ mera by the way wĩmenyere rũciũ hwainĩ gũkura rĩu nduĩkaga ndĩ prophet wa mbura na nĩ nyamũ ĩyo ndoraga and 80% of the time angiuga nĩ gũkura ũguo kuugĩte BBC 80% nĩ gwĩkaga atĩa nĩ kuraga which means mena equipment mena indo cia kũrora no uadilifu kazini kujitolea kazini yagĩte igakorwo mũndũ no gwĩka atĩ no kwaria araria. Kameme TV, hello. Ndung'u. Yes sir. Kwana ate brother. Ndĩmwega mũno gatheru niĩ ndirĩ na ũru no anga we. Iyo na ndi ukaja gatheru kuma kama ya ndoto wa bũrũri. Na ndi ngwĩra mwana no kabura karoira. Reke yure kabandoro. Nĩ ũhoro wa ma. Ndia na nĩ na studio. Twageithĩka. Rĩu Ndung'u wa bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ hori. Yes sir. Mwana witũ wa Kameme TV ndĩrona ona kĩroiga no sigino. Aya. Ona nĩ kũngacinda ngeciria rĩrĩa ndĩkĩhũraga thimũ ĩ. Ndakiuga ngũmenyithio gũtirĩ kĩndũ irona gũkũ mwena witũ wa Kameme TV. Reke twĩre andũ aitũ a technical tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere.
Iyo na mbere ti tukirahota kumenyita wega. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũ uniform ũguo andũ aitũ a mĩtambo reke tũmere nĩgetha makorwo matũmamenyithie nĩgetha makĩmenye nĩkĩ kĩrathi kĩrarĩa kĩrĩa kĩ. Ũcio nĩ gatharu kuma kũrĩa mwena wa Kamae. We! Mr. Ndung'u. Good morning Kenya. Good morning. Mwathani agocwo. Atumia mũno Jesu. Ndihora manake uchereto samwasam kuma oha mwana wa Naikuru. Nĩ thengio mũno gũtũhũrĩra thimũ Sami. Mwena wa Petro nĩ kureke njuge nĩ kwega biũ na mwena wa Naikuru reke njuge nĩ kwega biũ no mbura biũ. Na nyambe jikie amũgwa njĩre kijana Musafi ndakamake ona nitenere. Oguo nĩguo ndahanaga na rĩu ndaria reke njuge korwo atongoria Naikuru makoragwo marĩ first priority gũthondeka maũndũ tondũ nĩ moĩ kũrĩa andũ maragia. Mũnyĩre wa Mbarireria mwena ũrĩa tani wa Samteki arie mwena ũyũ rĩ. Na John Ebeneza mwena ũcio ũngĩ. Na beni na mũndũ ũgwĩtwo Ebeneza maũndũ makagira rĩu maũndũ wa njiko nĩ rutagĩrwo wĩra nĩ kũmanta kũrĩ mũndũ wakiritaga wa njiko makinani. Absolutely. Oguo kijana Musafi ndakamake wĩra no nginya ũrutwo. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti reke njuge Ndung'u wa Nyambura gwa thaa ici rĩ. Ndung'u wa Mbũrũ thiĩ na mbere sorry. Kenya thaa ici reke njuge maĩ tũtirĩ na tekinoronjĩ ya kũhate maĩ gwa thaa ici. Oguo maĩ bado no makũra. No thirikari ya ndĩrĩirie o harĩ ũguo ĩra mũndũ agĩreka nyũmba ake matangi na thĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩraka. No rĩu thaa ici bado no makũra no tũngĩambia thaa ici thutha wa mĩaka 5 mbũrũ maĩ matikũra rĩngĩ. Ũguo nĩ twambie kweremisha andũ thaa ici ũrĩa maĩ mahacecagwo nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ ũguo wĩkuo. Na thirikari ĩgerie gwaka ndemu okorwo rĩu nĩ ta Nakuru County kũrĩ kũndũ kũngĩhota tũhate maĩ. Rĩu niĩ MCA witũ nĩ arathondekeire andũ a Msewa Nyama maĩ ndemu nene mũno ĩrĩa ĩroya maĩ ma kuma pipeline kũkũ ĩgathondekwo atĩ maĩ macio ũguo no mateithie andũ a area. Shoya nyine smart mũno na ũngeithĩria atongoria cio ũguo na mũno mũthuri ũcio wa opposition no mwĩre agĩũke gwena wa government tũrute wĩra otherwise nĩ tũkũhũranĩria inyuĩ. Thengio mũno tũkũhũranĩria nĩ ngatho mũno Sami. Sami wa Samtech. Kijana Musafi nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa ũrerwo. Tũngĩaga gũthiĩ na mbere na tũngĩaga kwaria tũgũtũra tũnugunaga na gũkũ ũguo bushi-inĩ na gũkũ ũguo mahuti-inĩ. Ũguo rekei twarie na ndũgetigĩre ndũkaigue guoya na hanini. Tondũ twaga gwĩka ũguo ithuĩ no ithuĩ tũrĩthiaga na mbere na gũkorwo tũkĩhũra. Rĩu rĩ nĩ mwaria ũhoro wa Kenyatta tuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno ya maĩ. Ũndũ wa mbere o mũndũ twanjĩrĩrie water harvesting. Angĩkorwo tũtirĩ na tondũ ũndũ ũrĩa tũkũigua haha mwathi nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ waria na mũndũ ũkwĩra atĩrĩrĩ no nĩwamenya niĩ ndirĩ na mbeca cia kũgũra itangi rĩu marauga rĩa rita 10,000 kana ndirĩ na handũ ha gwĩkĩra maĩ. Haha nĩho thirikari ĩgũteithĩrĩria na ĩgũteithĩrĩria andũ na njĩra ĩrĩkũ? Njugire twĩna structure cia thirikari. Structure cia thirikari nĩ grupu thirikari ũhũthagĩra na nĩkĩo tũkoragwo na cibũ. Cibũ wĩra wake nĩ community level mena sub chief na headman mũndũ twĩtaga village elder. Structure cia government nĩ gũteithia andũ nginya harĩa thĩ. Structure ici rĩ angĩkorwo twĩna county government na county government enda gũteithia ũhoro wa maĩ na andũ nĩ maroiga matirĩ na matangi matikĩanjie project ya kũheana matangi. Mangiuga bilioni 1 nĩ ya matangi. I'm very sure macio nĩ matangi maigana atĩa. Bilioni 1 ya matangi. Na o mwaka tondũ mena mĩaka 5. Nona o mwaka mahũthĩre 500 million. O mwaka 500 million. By the time tũrathi mĩaka 5, 500 million times 5 twina 2.5 billion. 2.5 billion surely. Ona governor ũcio akĩenda gũcoka rĩ hena campaign ageka. No haha rĩ indo cia kũheo no itirĩ ruo. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ ti kũmahe. Hapana nĩ andũ methondeke hamwe Marisa mamani moke gũsupportwo. Marisa mane twara ici ciringi 5 tuongerera ici ciringi 5 tũgũre kĩrĩa. Thank you. Na government make sure nĩ matangi magũrũ. Koguo yũketa project ya makurufu. In fact women are the best. I'm sorry, I'm a man. Women are the most organized.
Aucio ni horo ama. Kogo makurufu. Hatiri apology. Kogo makurufu matumia ri. They will do very well. Aucio ni horo ama. Ageko atumia ne makoranaga ugakora ati hindi ya thiguku ya Christmas ne maraguranira irio. No anyita. Ona tigo gwito nie ni nyonete atumia grupu ya mami ni akoragwo. Ni nyonete nie makigura matangi. Yes. Then Koguo ucio ni mutaratara mwega muno korona twanjie gwiciria direction yo gwiciria ntu gukorwo tugithiete na ndo makoma menya atiriri no makamakonio makwa je initiative yo matigaikare metereire the other thing the governor wa county cicire twina Kenya Women Finance Trust mafengi maya matumia no anyita yoke tare initiative ya fengi group yo ri tondu matikoheo bia direct bia igere fengi na fengi yo gutiri undu ungi ni tendering system ate no ginya maregura matangi maya na matikoheo bia iroka in form of matangi koguo bia itigoka kwi group ino no ma divert bia irathi fengi na nigetha bia icio ciume fengi irauma ithiete kugura matangi koguo inyo mugakora na mukioya matangi manyu yes nigetha mbeca itigakoragwo cikinyitwo mbeca no ndura munene ni uri okugwetete andu no mwaka majie initiative yao tigweterera thirikari matigeterere the function of MCA at this point in time MC uri ogeko akiigwa maundu maya ni atware paper ke bunge-ine yao tondu andu matinda makiuga governor ni moru MCA wanyu ri nikiekire tondu governor tiwe controller tha ici controller ni MCA agitwara paper haria ma discuss kiundu giki mahitukie ri governor no bia heanaga na tiwo heanaga bia in fact budgetary allocation ya githemba giki mwathi taru uguo uria mendekithia ma mundu gwitwaraga ro makihana ri budgetary allocation nigethe ikwo githemba kiu ri ni mitaratara iriku twagire gukorwo tukianjiriria kana twagire gukorwo tukihuthira njira iriku nigetha tukinya haria ni agweta na agweta wega muno maundu macio ni maundu makwaririo bunge ya county na bunge ni ya makorwo kuo ni MCA ma MC aria maratuthikiriria na ndura mathikiriria magirwo kumariria nigetha manjie kurora kiundu ta kiu to kiu ni kiundu serious ndakwirite haha horo wa food security national security na mai ni kiundu kinene muno heiyo-ini which means is a national security issue ugiona taru kuromete muno ni kuronete kurajitie kugia thina ko MC ni magirwo kwanjiriria wicirio guo nigetha handu agutwara maundu kuria kwaragirio horo people's assemblies nyamu itari constitution ire mariririe iyo tondu ni guteithia andu directly immediately kuona ni kumwaka we mwenye na yake county turikirie akiuga kwa muthia mwathi guga hena itemi ritu ta andu a Kenya maundu maria marekika bururi-ini uyu taru undu ucio turaririria horo wa mai na ngai atuteithie nigetha tuhinguke meciria-ini maitu nigetha tukirumira maundu macio ri tucarie njira tungika atia tungirutania wira na andu aria me matura muno mumenye mbura ni roira mai ni maguka mutege mai mwaje gwiciria horo wa gunyitana hamwe uguo twa suggest nigetha tuone uria thigari giteithia na ngai aturathime hena effect imwe tutaririirie ya mbura ituika landslides adu ni hindi twanjiriria ku encourage andu mehere kuria mathie kundu iguru kana hindi tugwika immediately he bata muno andu mathikiririe muno thirikari gucia ni yajitie kuheana mukana kuri andu magirwo gukorwo thirikari ngimwira muthame mutigai gutira mukiangio na thirikari to thirikari ti roiria mbura ngai no roiria mbura na mena muikarite hita na gukumuranga ngurikana mwaka ucio andu ni merirwo mehere na makiehera na ino nituo ni gutie na ngui nyingi woi mwerwo ri mwehere ri na mwehere na nikugwetete hau kabere muno andu aria maikara mihuro ya irima memenyerere muno tari ni ndagweta ikuciro imirie Taveta no mwaka ko ni mbura rero imekira Kilimanjaro na Taveta gutiro irite riu uikarite ugurona mai magiuka ime manyi ni jikarite na kuku ne njui mai ura mokaga riu ari haria kanga ukoje kuna tumai tunini in a few minutes ni ruiru gutwara kirori kigima riu andu maikare makimenyerera aria maikara muno hakwi na njui turikirie ragalo ni ngwenda kwira mwiroreri umuthe ntuma na discussion njega
na nĩ first time njikarĩte ya tũtanaria siasa twaigua gũkorwo tha ingĩ tũkĩaria ũrĩa Kenya tũngĩteithania na meciria ta macio nĩmo makũragia bũrũri na nĩ ngwenda kũmwĩra mũtigetĩkĩre gwĩtigĩra thibitarĩ gwĩtwo thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ itũ tũmĩ support kwĩna maũndũ haha na haha maroka matarĩ mega na maũndũ mamwe nĩ ngucanio cia na kũu thĩinĩ nĩ ndiramenya wega mũno ndingĩmwĩra mũno ũrĩa kũhana tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na kũu nja no nĩ ngucanio tondũ kwana kũrwo Kenyatta o wiki Kenyatta no Kenyatta tu koguo ũkai Kenyatta madagĩtarĩ nĩ athomu maũndũ mothe nĩ mega na gũtiagaga andũ erĩ atatũ marenda gũthũkia ũrĩa kũhana koguo ndũgetĩkĩre atĩ mũndũ waku oka no gũthĩnjwo mũndũ ũtarĩ ũrĩa ũngĩ tũrerirwo andũ arĩa taniĩ na mwathi andũ arĩa tũrathimĩtwo nĩ haha wĩmenyerere mũno na bũrũ athikĩria mũmenye ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũrutaga wĩra Kenyatta nĩ ũramwarĩria utai na siasa thank you muno tutigete arome aria twina kiria haha tutigete guthie Kenyatta no gũtuĩke nĩ wohete nda